tukire thini wa barabara no ito ya kuma PI guka togonya kuthike mbembe barabara no ito ikoreto na mathina na nibo bare muthenya ungi baragwire mundu ruwi na arakua na bado wanandari arathikwa muthenya wa umuthi twaroria tuona biashara citu ciothe ni ciarugama tondu ndungibota kuthie kuria matuka maito mari ndungibota kuthie kwari ito ya kajijiro waba ndungibota kuthie biashara oyothe ungirori isini ngari rugamite aba ni marori ma maturetagira indo isini Nissan igukite ma occasion guku ciothe ciarugama muthenya wa umuthi aba na riria turoririe tuona ni gwakinya muthia guti mundu wa thirikari tuonete makaya maito na twaikia ni gakaniko gakoragwo the divisional headquarter ya Moridoko division dio wito aikaraga guku kana ACC 1 na rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ karũĩ gaka nĩ kambastĩte nĩ ũndũ wa flooding ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa bũrũri na twĩna kĩeha mũno tondũ nĩ gakuĩte andũ atatũ ona Tuesday tũgakorwo na mathiko na makuĩtwo nĩ karũĩ gaka na magakuĩra ha nyumĩte mwena wa togonye ndutaga wĩra wa mbonda mbonda ũmũndũ tũnganĩte gĩta atĩ tũngĩte kũthondeka ndaraca ĩno tũgĩteithagĩrua nĩ mũcimi waitũ ndambĩri aratuigirwe kĩrĩro gitũ tondu wa ndaraca ĩno ndaraca ĩno tuonete mathĩna maingĩ mũno tũraugaga tũthondekerwo o mũthenya o mũthenya na rĩu ndaraca ĩracokire kũthi gwita mũndũ ĩrathi maĩ marakua mũndũ nake ndambĩri tondũ wa gũtuigirwe tha citũ aroka tũrathondeka ndaraca gũkorwo na gũkua na bikibiki nĩ mathĩna o tũkĩthi abona bikibiki kũbethũka tũtirabethũka na customer rĩu atũratinda bara twĩkarĩte bara stage tondũ ripoti ĩyo kuma kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka mweke gathi